Mwĩkũĩrwo ũcio araikirio ngono hwaĩ thutha wa kũhonokio moko-inĩ ma atwarithia a nduthi arĩa marahithũkĩire indo icio mũciĩ na nduka-inĩ ya mũhũri biacara ũcio na ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo arĩ ũmwe ũkoretwo akĩendia icunguruma cia nduthi. Yairwo last month mweri 17. Rĩu ngĩthiĩ garage ndakora injini ya nduthi yakwa ũrĩa ndamĩmakĩte na makaruta chase number na grinder. Injini number. Ndĩmĩkorire na makanika ndathiĩ ndarora injini ndona nĩ yakwa ndamera nĩ yakwa rĩ manjia kuga mohore makiugaga atĩ twaranĩrie nao ndarigwo tũraranĩria nao kĩ na injini-inĩ yakwa tondũ niĩ ndathiĩ borithi ndauga injini yakwa nĩ ndamĩkora rĩ mũthigari nĩguo anjĩria anga ndute anga kĩndũ kĩnini niĩ ndacoka ndathiĩ he nduthi ĩyo ndĩkambe kweherio injini ndakora rĩngĩ makiuga marute injini ndamera matikarute injini. Atwarithia a nduthi maugĩte ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene mwena ũcio Gũkũ magĩũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri mwena ũcio makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagiĩ kũmenya arĩa makoragwo magĩtonga matongaga na ũici na nĩ makoragwo makĩiya nduthi cia andũ a injinia arĩa marutaga wĩra gũkũ na magetũma mbeũ njĩthĩ ĩgetũma na nĩo makoragwo makĩruta wĩra ũtarĩ mwega na thigari cia gũkũ nĩ ciagiria tũrute wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire tondũ gũkũ watho nĩ wagĩte tũtirĩ na watho na hanini tũtirĩ na security andũ arĩa maragana magatũma mena mĩtugo mĩũru magathũkia andũ a injinia makorwo mena mathĩna nĩ tũrarega mũno rĩu. Maabitha a borithi maracũngĩrĩirwo kũrathũkia mĩcinga na ndogo ya kũruta maithori magĩthararia mĩrũrũngano ya atwarithia acio a nduthi gũkũ nake mwĩkũĩrwo mũnene gĩko-inĩ kĩu Agĩikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Injinia. Rĩu niĩ ndĩrakorirwo na customer na gũkũ ngĩrwo atĩ atĩ ndũgame kana hũrwo rithathi atĩ nĩ niĩ ndĩraiya ng'ombe na gũkũ mũtĩ-inĩ. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, na ndĩna customer na nĩ mũndĩngĩ wakwa ndarĩkia tuma cerehe nĩ kũmũinũkia ndĩmũinũkĩtie. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, abu simama ama nikupige risasi. Niĩ ngĩrũgama, niĩ ndarũgama rĩ, ndakuĩte mũndũ mũhiki, ndarũgama rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngamũkora wabici thaa inya cia cia mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ndaugĩte na nginya gũkũ nĩ kũiyĩtwo nduthi nyingĩ mũno na itionekaga, twathiĩ harĩa tũtiteithĩkaga. Ũndũ ũrĩa ingiuga ũtacũkio mbere rĩ, nĩ matũhe security njega. Okorwo nĩ matawa gũkũ maikaraga rĩngĩ me mahorie nĩ hĩndĩ marakanirio. Na matigage kũingata andũ a nduthi tene, rĩu mamaingataga, rĩu twainũka thaa inya rĩ, ũgakora nĩ hĩndĩ ũici ũrekĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.